ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV hwaini wa muthenya wa umuthe ni muthenya wa keri wa kiumia giki na cio tariki ni 27 mweri wa 10 mwaka wa 2020 no turathie na mbere tugitirukagia mwaka uria tukoretwo na mathina kiondorita na muno makiria ni undu wa murimo wa COVID-19 no turagithie na mbere na kuhotindika na kwiyumia kuona ati no turathie na mbere tukiroraga oro undu umwe na kwigitira muno makiria riri murimo uyu namba ya arwaru irathie na mbere kiongererekaga ica ikuhe ni turitio riu tuthie na mbere na kwigitira muno makiria nigetha tutikanyitwo ni murimo uyu ndakugeithia ndakunyita ugeni maya ni mohoro matũra-inĩ hwaini wa muthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Nindorire ngithie ha muthuri wa itura hau no manyiteire na makihura na makindema na ithanwa. Mwanake ũmwe gutemwo mbaru ni endia a njohi ya ndawa cia kũrebia maragwa. Andũ erĩ gũikio ngono na nyũmba 14 kũrũgamio gwakwo mwena wa Kĩrĩrĩcua nĩ NCA. Ripoti ya BBI guthie na mbere na gututhura mawoni matiganite. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umuthi no aranirie na nie kuhitukura Facebook itu ya Kameme TV Kenya na ningi kuria gwa Twitter kwa @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko akuria riu wetikire tutwarane hamwe tukumenyithie macio na mangi maingi. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa ũĩkaine ta NCA rĩu nĩ rũrũgamĩtie waki wa nyũmba 14 mwena wa Kĩrĩrĩcua gũkũ Nairobi na iria mwakĩre wacio takinyanĩirie ikĩro na hanini. Ene kandarathi erĩ na arĩa nĩ raia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ maikirio ngono mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nao aruti a wĩra makĩria maigana rĩmwe makĩhamũrithio hingo ya mũngũrũri ũrĩa watinda mwena ũcio. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara atinda akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno na nĩwe utuharĩrĩirie. Kumomoka kwa manyũmba mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩtino ĩkoretwo ĩgĩtũma Akenya aingĩ mate mĩoyo yao kuonja kwa andũ arĩa mahonoka gĩkuũ ciarera arĩ gatagatĩ ka hathara ĩngĩyumanaga na mĩtino ĩyo. Thĩna ũyũ nĩguo tũmĩte rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA rũrugũrie werũ mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ othe arĩa maragarara mũtaratara wa gwaka manyũmba. We'll continue doing this until we ensure that compliance is achieved almost to 100%. That is our aim as an organization, National Construction Authority. Ũmũthĩ mũngũrũrio ũyũ ũkĩerekerio mwena wa Kĩrĩrĩcua gũkũ Nairobi kũrĩa waki wa nyũmba itanyihĩire 14 ũrũgamirio ene kandarathi erĩ arĩa nĩ raia a bũrũri wa China magĩikio ngono na waruti wĩra makĩria maigana rĩmwe makĩhamũrithio. For you to practice or undertake any business of construction in Kenya, you need to be registered as a contractor. This is something they have not complied with. The law currently gives a fine of not more than 1 million or a jail term of not more than 3 years or both, depending on how the judge will find it. Mũngũrũrio ũyũ uma na ũtiganu mũnene ũkĩringithania na mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio hau kabere kuona mĩhang'o ĩno ĩgũkinyanagĩrio ũnyitanĩri-inĩ na maabitha borithi nĩ ũndũ wa itũmi iria tũtarĩirio. We've been here 6 times, this being the 7th time, where we've already raised issues of compliance. Today we've taken a more serious action, working in collaboration with the security enforcement agencies to ensure that at least enforcement is done. Akenya nĩ morĩtio magatigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho rĩrĩa marambĩka mĩako ya manyũmba ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra nyũmba ciao nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe iria irabatarania. Mũngũrũrio ũyũ ũgũtabanio na matĩna rũhonge rwa NCA rũkiuga rũtikunĩra ritho mũndũ o wothe ũraiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.
NCA nĩ mareko marute wĩra wao tondũ onawe nĩ ũĩ maũndũ marĩa manatũkora thutha wa nyũmba kũmomoka. Ngwatanĩro ya arigitani ya gĩkĩro kĩa clinical officers rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ cia gũtetera maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona thirikari nene na iria cia kaunti ciaga gũkinyanĩria mabataro mao na kũmagitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao mũno makĩria ma kũrĩa mwena wa Naikuru. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 arigitani onao marĩ ũgwati-inĩ mũno makĩria mangĩaga kũrorwo. Namba ya maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marwarĩte homa ya COVID-19 ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu maya magĩũka rĩrĩ bũrũri ũraingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mũrimũ ũyũ. Makiaria mari mwena wa Naikuru maabithaa urigitani marauga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene na onao matirĩ na mũnyaka kuona thirikari nene na iria cia matũra citirarũmbũiya mĩrutĩre yao ya wĩra makĩria mũno gwakinya nĩ kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. The frontline healthcare workers are having to bear the burden as admission saw more medical contact, the virus with some paying the ultimate price. As we speak, we have lost 2 clinical officers for the last 1 month, and over 310 clinical officers have been infected. So we have come together in that spirit of comrades' power to ensure that we do not lose another medic from this COVID-19. I think by now, if you are in doubt, let me clear that doubt. We are in the second wave of COVID-19. We have seen world over that the second wave is actually worse than the first wave. Mateta otamaya makiyumiria kaunti-inĩ ya Mombatha kuria maabithaa matanyihiria 6 a urigitani makomete thibitarĩ thutha wa kunyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ rĩrĩ erĩ marĩkĩtie gũkua. Tungeomba kwamba serikali iweze kushughulikia wale wahudumu ambao wanafanya katika wards na outpatient, wawapatie vifaa ambao vinastahili kama masks kama za N95 ambazo zitaweza kuwazuia zaidi ili wasiweze kuathirika na ugonjwa wa corona. Thengia ya kwaga matonyo ma wĩra nĩmamenereirie thirikari ya kaunti nĩ gũcerithĩria mĩcara yao makiuga matirĩ marĩhwo mbeca cia mweri wa kenda. Hili jambo la mshahara limekuwa too much, and we will want the county government to Mombasa actually to take it serious, especially the governor now, because tumejaribu kufanya mikutano na his people and we are not getting any solution. So we want this matter to be taken up by the county, meaning the governor of Mombasa County, so that we can get a solution, a long-term solution. As long as the employer will not be able to pay salaries on time, then he should not be surprised to see healthcare workers downing their tools. It is that simple. Let the people be paid their salaries on time as required by law, and then let them expect the people to be working. Maabithaa ya rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 7 makorwo makĩiga mĩro yao thĩ makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa corona. Ikiwa wataweza kuwa wamelipa mshahara wa mwezi wa 10, tutapeana ilani kamili ya mgomo ambao sasa tutaweza kuparalyze services zote kwa upande wa Mombasa County. Maya mokĩtio rĩrĩ namba ya ikuũ ya arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Tũrĩo riboti-inĩ yo ya homa ya corona rĩu nayo mbunge ya kaunti ya Mombatha ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 nao nĩ thutha wa MCAs 4 na aruti wĩra angĩ 3 kuonekana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya andũ yongererekete na andũ 836 monekanĩte na mũrimũ ũyũ na rĩu gũkinyĩria ithabu rĩa hamwe andũ 50,833 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kuma hingo ĩrĩa wokire gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjirũ wa Boro arĩ na ndeto ĩno makĩria. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 mbunge ya kaunti ya Mombatha ndĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yothe thutha wa MCAs 8 na aruti wĩra 3 kũnyitwo na mũrimũ wa COVID-19 na gũcũngĩrĩria mbunge ĩno kũhingwo.
MCA zothe na aruti a wĩra bunge ĩno nĩ mathĩtwo gũthiĩ keheri-inĩ, nayo bunge ĩno ihuhĩrĩrio ndawa nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 836 monekanĩte na mũrimũ ũyũ thutha wa ithimi 476, namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra arwaru 50,833, andũ 403 makĩhona, namba ya arĩa othe mahonete arĩ 34,832, no andũ 14 magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria andũ 938. Kaunti 25 nĩcio ciandĩkithĩtie arwaru wa mũrimũ wa COVID-19, kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na arwaru 556. Gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma milioni 43 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 thĩ yothe, andũ makĩria ma milioni 29 makĩhona, na andũ makĩria ma milioni 1 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Mũrimũ ũyũ ũrĩ kuona no ndĩrakũririkania na kinyi tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko, ũndũ ũmwe na gũsanitize. No ũririkane nĩ tũrathiĩ tũkĩiguaga atĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ njihũru na nginya itanda cia ICU na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩgetha ndũgakinye ha gũthiĩ thibitarĩ rĩ, wĩmenyerere nĩgetha ndũkanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Twambe tũikĩrie oro hanini, twambe tũthũkũme, no nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ gwa Television ya Kameme. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Miaka 20 safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, twende tukiuke. Let's go beyond, let's go beyond. Let's go beyond. Mimi na wewe tukikundi, kazi nzuri ya kujivunia. Let's go beyond, let's go beyond. Kwa juhudi na matumaini, twaelekea kesho pamoja. Twende tukiuke, twende tukiuke. Safaricom. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 350. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
Karibu oregi guku thoko-ini ya Haulu kuria uingiraga thoko na kibao. Warikia kuingira na kibao ukegurira kiria giothe ukwenda na bidhaa ni nyingi guku pio na bei yaku ya thi na ya mwanya. Na muthenya wa umuthi twina successful bidder mundu no na kwanyuniko Joseph Kihongia Muiruri na nyumete kauti 02 kauti ya Kwale Diani Okuda. Umete Ukuda? Ukuda niki wekaga? Ukuda nyendagia dawa cia mbea na ngongoni na mende. Na riu mathoko-ini umeraga aterea wakinya thoko nigetha magure? Uwa mende, uwa panya, uwa kongoni. Usikubali kongoni anyonye damu yako ndugu yangu. Niki gya kuguciririe kuingira thoko-ini no ya Haulu? Ndaguciriirio ni tondu wa guthiaga maguru muno. Na ngiona ni wega ona nie nyingire thoko nigetha ndigire ngari ya motorbike hotege guthie hara itarahota gukinya. Ni namba iriku wahuthirire na ya mwanya nigetha uhote kubid? 1569. Mbeca icio mbeca icio ni njega ici. Riu kiri ugwika ri nduthi ni yaku ino na no nginya ukihure kiara nigetha ugikue rithiti. Hura kiara haha. Andu akware ri ukwenda kumera atia uhoro igi thoko ino ya Haulu? Andu akware ngwenda kumera maingire thiini wa thoko ya Kameme megurire indo kemu indo njega biu. Riu chambi ni cio ici uraigua atia? Uraigua ngenete na ngoro yakwe kambarara muno. Nduthi ya ciringi 800 amigura ciringi 1569. Niki wetereire? Kiuria ni giki, how low can you go? Ungithie thi kinya. Ona nduri nyenje. Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na Haulu uinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao haulu.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Attention. Title deeds ne nyumu eni agikorwo ni wagorire mugunda na Dhahabu Land Limited na ni ureketie marehi maku mothe ni uranyitwo gani uke oe title deed yaku muthenya wa kere wa aigithia niguo Investors Day Royal Sports Club Jumamothi ya tariki 31 mweri uyu wa 10 ni gugakorwo na irio kwa uingi, live entertainment na discounts cia magegania hari projects imwe. Oho ni tukaruguria ruhonge rwitu rweru rwa CSR ni ruo Dhahabu Foundation. Igongona riri ni rekamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Kameme FM. Ndukanatire. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na niĩ ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkirĩte haho itũũra-inĩ rĩa Wathiani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Maragwa kũrĩa Mũrang'a nĩ ũndũ wa mbatũni ĩrĩa ĩranyamaria aikari na nĩ thutha wao kwambĩka kambĩini ya kũhũrana na njoi cia ibango oro ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Njũmbĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Karathe. Mũingĩ wa matũũra maya rĩu nĩ ũrũrũnganire mũthenya wa ũmũthĩ na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wao gũtemwo mbaru 2 rĩu makiuga atĩ maabithaa a ceceni ya borithi ya Sabasaba mateithio na hanini na nĩ maranyitanĩra na mbatũni ĩno na ya wendia wa ndawa oro ũndũ ũmwe na aya makoretwo makĩendia njohi cia ibango. Ambui wa Mwangi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa tondũ nona ndirĩ kahĩĩ kangĩ tiga kau. Ingĩoya thirikari ĩkinyũkie makinyũkĩrie makinya nĩũndũ mwana ũcio wakwa nĩ gũkua arakuaga. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩa nyina wa mwanake wa mĩaka 24 kuma itũũra-inĩ rĩa Wathiani mwena wa Maragwa ũrĩa ũratemirwo mbaru na ithanwa nĩ mbatũni ya imaramari iria ciendagia vagi na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ ma Njũmbĩ na Karathe. Akiurĩte tũtirĩ
tondu hindi ria andu manyitagwo magathie makaheana kitu kidogo makarekio koguo ndu uyu turirite okou ona twana tatu tutakairitu gaka tunini itha ria kinya 11 ndungikarekereria mwana wa kahia na thina muingi muno tondu ni urahuthika muno kuhuthirwo ni andu aria mari na hinya na mari na kahinya aheo kindu kinini aheo 200 athia thogothe aheo bangi athia kendie aheo njohi ĩyo athia kendie. Ngero ĩno yekĩkire thutha wa aikari kuga ciaigana nĩ ciaigana ciana ciao itikwenderio thumu rĩngĩ na makĩingĩra kĩmamo gĩa Chang'a na Vagi kũrĩa maitangire na gũthũkangia indo icio. O nĩ marerinda ũtukũ kwĩ mwana iratinda ciũrũrĩte no rĩu kumanagia hihi na ũmũthĩ ona nĩ kũrahana mũndũ ũcio nĩ areka onake nĩ arorũra gũkũ atĩ nĩ imo gũkũ kĩroko koguo nĩ mũndũ wĩna ũrũme na riu andu ni marakarite muno ni tension iyo gutire mundu utangiumira riu gwikwo uria kungikwo. Nie ni ndaiguire ndamaka muno ngiambiriria kuga mbu twari na mutumia ungi wi haha uria nongi nithwe ni ithu twaigire mbu mwanake ucio wa mutemire na gathanwa twacokire tukimwona agwite haria nake gate yari kuria nduka-ini akiumoritie niki riria oririe niki ri makiura. Batoni ya kwirihiria na kwenderia aikari guoya ikioya mavanga na mathanwa na kwambiriria gwethana na aria matuikite kihingo thuguri-ini wa Vagi. Toro ti wa mbere ona ti guo mwecimi oigate no wa gatatu ti wa gatatu tona ni heri ndathite au twikorofana ya mwena uyu no utari mugi niguo wahutiria kia kuhutia na mwena uyu haha u onake ni kuhura ima hahuragwo ima ndi cia mutwe twakua banga tondu kiarako akuite banga koguo ndungimukora utari banga aragutema akaigira tasoni maiko haho. Ena mundu umwe wa guku wa itura riri nie warehire aharifu acio guku tondu acio matuĩ guku etagwo Kago uyu ungi wa na ithanwa akiona nafasi akimutema na ithanwa ndina ruo muno ngiaria uguo na ria ndiramwona guku ucio wa marehire ni ndeigua ruo muno ngoro. Mwanake uyu ekorire giturenge-ini kia njama ino kuria atharikirwo na kunwo mbaru igiri na ithanwa aikarire umakiuga ugitiri wao ri ugwati-ini wa endia a Vagi na dawa cia kurevia mwena uyu. Irogo akiuga uria niwe umwe wao ni ndaika ya kura ni ndorire ngithie ha muthuri wa itura hau no manyiteire na makihura na makindema na ithanwa uira wiho mararega kumunyita nikyo matwirire ati no mekumurekia twarutire wira munene haha muno toimaga thaa 4. Mubunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Itherero uria gwitikite mbu yao ni akomithitie giko giki na gukirira maabitha a ugitiri ceceni-ini ya thabatha na njira nene. Police station ya Sabasaba na OCS gutiri wira mararuta na nikio raigua ndeto eno ni ingihire koguo na assistant chief na civil ya mahota mageria gwika na matikere na siraha ukona matirahota gwika undu ni undu wa gukorwo security tutire. Ngero ino tiyo ya mbere gutabanio ni endia a dawa ici na watumia magiteta ni athuri matangiharurukia mwatu ni undu wa uhuthiri wa dawa cia kurefia na unyui wa Chang'a kuria maugite ni marekereirio mawira mothe ma micii o gwata guthomithia ciana. Uhoro ucio waigwa wa ayuthi matire na rucio rwao koguo ri arume marakoma ite-ini nigutige kwirwo kwina thuna gutire marakoma ite-ini tondu njohi mundu anyua na Vagi ri imwiraga otoro gutiri undu ungi koguo na mundu akibatara mwana ndangiona koguo ndu ucio twiga uthire pio no thire kaimana na hena thina ni tondu wa yuthi itu na athuri aria twendao gitumi ni ukorwo ni turarera no murigo ni ithuĩ tuhetwo ta atumia. Aikari aya ni mahoete thirikari kumateithĩrĩria kuhurana na thina uyu kwaga uguo ni mekuoya watho moko-ini mao amwe aria mendagia njohi ici o undu umwe na dawa ni andu moikaine ni tondu iyo ni ta mburi iyo ni mburi yatemetwo ithe ti mwana witu ucio ni mwana witu na ni mwanake witu ni moyuthi witu uria ithu atumia tungiuga mbu mwanake ucio ke tondu anake itu nio mena hinya ithu tutire na hinya menyererwo muno na tugitirwo tondu nginya tugukugo kwa andu matirareithia twarutwo tuku koguo ri na ndubati kuga ati neng'ania no gikundi ni kioi. Aikari a itura riri ria Wasiani mwena wa Maragwa magiikara na guoya na kiagago kuona mari na hahu ya gutharikirwo ni njama ya aria makoretwo magitabania wendia wa njohi o undu umwe na Vagi.
wakĩigua kamohwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako horo kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thagio Wambui nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Athuri tigai gũkoma itĩ-inĩ meni tigai maũndũ macio thuna nĩ cirabatarania matukũ megũka tumia matige gũteta kana atĩa no ha Murang'a njũĩ na wa Richard na arĩa angĩ kuma kũrĩa Murang'a wewe mbeũ njĩthĩ harĩria anake arĩa angĩ matige kũhũthĩra ndawa cia kũrebia no gĩko kĩu ti kĩega ona hanini. Mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro maitũ matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanie tũgũkorwo nawe mathaa-inĩ ma thaa 3 ũguo gwa kahinda ta ga ithaa rĩmwe ũguo na nuthu. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra cia Kameme TV. Tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Gichimu na tuma na wagaki wa Mũthoni.